wanyu mujumbe wa kuma Thika Town, tafadhali mkaribisheni Mheshimiwa Alice Wamboi Ng'ang'a. Karibu sana mheshimiwa, karibu. Naona ndimu rahimu ukira. Bwana Yesu asifiwe. Geithia itu na mwaka mweru Ngai ni mwega na hende ciothe. Wacha Bishop kwanza niseme na Madam Bishop ni rafiki yangu sana kwa miaka mingi sana. Toko ndari ya kwira kire kende yuge mbere yaku na mbere ya kanitha akoragwo e murata wakwa. Na njoke njuge twagire ndugu nene muno na Bishop hĩndĩ ĩrĩa ndanjirie kũrũgama rĩa mbere. Then I was a young girl. No atũraga njĩtaga young girl. Then I was a young girl. And I remember that time I did not know so much about politics. So rĩrĩa kairĩtu kanini kaingĩrire siasa wambaga kũbatithio na iũndũ. Wambaga kwĩrwo indo maũndũ ma gũkũmakia mũno. So one of the days I was told very heavy things. Na hĩndĩ ĩyo Bishop ni athiaga radio-inĩ mũno. So one day when I was seated in the house, ngĩigua ndeteire mũno kũrĩa mĩtambo-inĩ na akiuga hĩndĩ ĩyo ndakoretwo njambĩtio na njĩra nene mũno atumia me gũkũ arĩa marathimĩtwo na athuri Mwathani agocwo na arĩa matarathimĩtwo na athuri ta Alice Mwathani agocwo. So by then ona rĩu diare na people ne kuonania utari na people githie siasa ine ne gukona na thina muno ne kuonania ni wetago tumaritwa tuingi muno. But the first person who really supported me na nikyo kwiragwo hindi ria onotoe mundu ago support na njira nene muno, you never forget in your life. So when I was that down, Bishop ni athire radio ine akiuga arerirwo ni single mother and he is what he is today. Na ni ngeigua ndekirika ni moyo muno na ngemenya gutire kindu njagite na ngĩũmĩrĩria na ngĩthi na mbere, and the rest is history. Na njĩraga andũ arĩa me gũkũ ona mwatwona ithuĩ single mothers o ta ũrĩa onawe kĩroko ũkĩrire wahoya Ngai akũrathime na ngari na ũngĩarathimwo na nyũmba njega na ũngĩarathimwo ciana ciĩke wega, na ithuĩ tũtarĩ athuri tũhoyaga Ngai atũrathime tũkona athuri tũgetanio nao. And we are good people, we are not bad people, we are actually very good people. Hĩndĩ ĩrĩa waziri witũ aranjĩria mũthenya wa ira Bishop nĩ agũthoma gũkũ, and it is true, last week I reached out to Bishop to nĩ mũrata wakwa once in a while, ndĩmũhũragĩra thimũ na nĩ hĩndĩ ndaririkana igũguo kwarĩ ũtukũ na Madam Bishop, I'm very sorry no ti maũndũ moru twakĩaragia na Bishop. I was catching up na kũmũria hia na atĩ actually I did not know that I was going to be here mũthenya wa ũmũthĩ, no hĩndĩ ĩrĩa waziri aranjĩrire ati arathoma gũkũ na ndiraigo nani ũmũthĩ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiaga ndĩramena nĩ tũgũthoma nake, and I am happy to be here today. Na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa message ya Bishop wakwa ati ũyũ nĩ mwaka wa kuohanĩra na nĩ mwaka wa thayũ. And I want to say nĩ kũrĩ andũ makoragwo me politician and at times we talk very much, na ndĩrenda kuga mbere ya kĩgongona when the revival of this nation is coming back this year, niĩ ndigũtigwo nja. I will not be left behind. Na niĩ ti kwĩyugithia ndĩreyugithia Bishop ndĩ mathabahunĩ every day at 3 AM niĩ ngoragwo ndĩoni ngĩthaitha kwĩ Ngai o kũrĩa kũndwara, tondũ maũndũ macio mangĩ mothe nĩ magathira, no rĩtwa rĩa Ngai rĩtigathira. Na no tũthi kũrĩa guothe tũrĩthiaga, but me I want to say I am a woman who fears God and I love God with all my heart. Ici ingĩ ciothe cikoragwo cia siasa, no ũkoragwo wĩ wĩra o ta ũrĩa we wĩ carpenter na wĩ welder ũrutaga wĩra waku, no niĩ ndiĩrumagĩra mũndũ, niĩ njaragia maũndũ me makwa. So I am happy to be here na nĩ ndakena tũkĩaria ũhoro wa thayũ. Na Bishop, I want to tell you, ona maũndũ manyitana. Let me say that because me I like saying, ona gũthiĩ tũkorwo andũ arĩa twatembeire nao including yourself na thirikari ĩno nĩ tũkinyĩte handũ ngoro yaku ĩkaiga ndakaru. We want to say tũrĩ andũ, and we are going to rectify and we are going to walk with the ways of God na kũringana na arĩa matũthurire gĩkeno kĩrĩa mangĩendire tũkorwo tũgĩthiĩ nakĩo. Okorwo nĩ maũndũ ma SHA tutaangalia sisi kama wajumbe wa Kristo wakisema ni mbaya, tunaenda tunaangalia ni wapi pabaya, tunarekebisha, tondũ andũ acio nĩo matũthurire.
oko ni higher education area ya ciana citũ cia university tutanamba kuma implement tugacoka tugathi tukaiga we are looking into it. Rienda kuganugamite haha SHA ni turari na Ivasha, we discussed about it, na kuria guothe kurari na teething problem. I want to promise you all the teething problem ni tura iron them out so that it can benefit you. I also want to say wewe na Mwanawe University ambao wako clustered, nataka kumwambia sisi kama wajumbe, na tumeambia rais vile tuliangalia SHA na vile tunaendelea kuangalia SHA, hata maneno ya higher education tunaenda kuangalia, na kule ambao hakufanyi kazi we rectify so that our people can be happy. Nigetha mwitiire thirikari ya mwasagurire. Na nikiendelea ndio nitasema Bishop, as I stand here tutaangalia hiyo maneno yote. Anything that will be coming up, we are going to be a listening government, and I want to be say as one of them I'll be listening. Na wewe ambaye umekuja priesthood siku ya leo hapa kwa bishop wetu ambao tunapenda JJ, na roho yako iwe ilikuwa inasikia uchungu mwingi sana, na unasikia uchungu mwingi sana na serikali, on behalf of this government nataka kusema mtusamehe, tutasonga mbele pamoja, atumuachi nyuma. Especially priesthood, nyinyi mlikuwa wa kwanza kutafuta hii serikali, tutiramutiga, we have to move together. Na inyuĩ andũ a priesthood gutire gute mwana na kiraĩ na maĩ, hapana, mtoto abaki, tumwage maji na tuendelee mbele, because it is a time to forgive one another. Atĩrĩrĩa wanyonirie kuhoya nĩ ndakenire, ndamenya kurehe mabataro makwa kwĩ Ngai, ti itherũ kwĩ Ngai ũiguaga. Na Biblia igacoka ikaiga o Efeso atĩ ndũkanatukithie ngoro yaku ihurĩte marakara. It is a high time to forgive and to move forward, because it is you wewe na people mwamenana no anga ukimugataga ukinyaga hwaine mukohanira. Wewe na mwana mwamenana ukinyaga hwaine mukohanira. Ona ewe mwene thirikari kurikinya hwaine tumiohere na tuthonge hamwe turi othe, tondu we niwe wamiethire na ni thirikari yaku na ni wamihoeire. Kindu giothe giaciarirwo na mahoya. I tell you, whether it is marriage, whether it is children, whether it is business, anything that is birth of prayers must be sustained by prayers. Niko nani nataka kumshukuru sana nikiwa nasimama hapa siku ya leo kusema ya kwamba sio kusema ati sisi wanasiasa ama viongozi wanga hatukosei. Pale tumekosea tuwasema pole. Na pia nyinyi ambao mlituchagua ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Na nataka kusema nikiwa nataka kuketi chini siku ya leo, maneno ya SHA tunaangalia, maneno ya higher education tunaangalia, hata maneno ile ingine yote ambayo itakuwa ndani ya serikali tutaangalia. Ngai amwende na mwakoyo, it is the year of breakthrough, the year of increase. Ngai atwende turi othe tusonge pamoja. God bless you. Hallelujah priesthood.